mbele zako na ambao iko na manufaa. Aremi kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩtara hathara nĩ magetha mao gũthũka nĩ wagi wa thoko na rĩmwe magakorwo makĩendia na thogora wa thĩ, no rĩu thĩna ũyũ ũkirie gũkinya mũthia. Na ĩta njĩra ya gũtangĩkĩra thĩna ũyũ, waki wa ceceni ya iganda mwena wa Thagana nĩ ũndũ gũkorwo ũgĩteithĩrĩria aremi kuona thoko ya magetha mao. Spika wa bunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi augĩte waki wa ceceni ya iganda mwena wa Thagana no ũrathiĩ na mbere na gũteithĩrĩria aremi na njĩra nene. Kwĩna industrial park ĩharĩa Thagana, na industrial park ĩrĩa ya Thagana ĩtiekorire hau. Rĩrĩa twaingĩrire bunge nĩ twoire mũgũnda ũcio tũkwĩ zone utuika industrial area ya Kirinyaga. Mĩaka ĩyo ĩrĩ tũhetũkĩtie budget nĩ twĩkĩrĩte milioni 500, thirikari nene ĩgatũhe 500, na gũkinya mwaka mũku June nĩ mũkona andũ mara invest kũrĩa gwitũ tondũ nginya twĩna board ĩrahota gwetha onjorithia. Mũteti nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa matacũkĩtie harĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mũingĩ wa Kirinyaga. Wa mbere arĩ ũrĩmi-inĩ wa mũcere, kũrĩa gũthundũrĩtwo mũcere wa mũthemba wa kwomboka ũrĩa ũrakũra na ihenya na ũrĩa ũrĩ na magetha ma igũrũ. Tumeangalia mambo ya rais. Through that sheria tulipitisha pale Mwea, tumeshirikiana na watu wanaitwa SADOTS, Korea Rural Community, kuweza to improve the productivity of our farms in Mwea na huku kwetu wenye wanalima mchele. Harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, thibitarĩ mũnini wa Kĩburu na ũrĩa ũkirie kwamũkĩra wadi ya atumia ya mbere ya kũgĩra ciana, Mũteti akiuga ĩno nĩ kũnyihia thabarĩ ndaya ĩrĩa atumia makoretwo magĩthiĩ gwetha ũtungata ũyũ mwena wa Kĩrũgũya. Na sababu nimepata investor wakuja kutengeneza maternity wing hapa, na tumetengeneza budget. Sahi tunaenda the final stage of approval so that we convert this from a dispensary to a health facility. Atongoria aya maugĩte maya makinyanĩire nĩ gũkorwo thirikari-inĩ. MCA wa kwamũrwo bunge-inĩ ya Kirinyaga Milka Thoithi akĩũria aikari a Kirinyaga gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra thirikari. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa thirikari ĩtũririkane, ĩririkane mami na baba me barĩa, maririkanwo ta mau na tuheo mbeca cia kahũa, tuheo mbeca cia majani, na Kirinyaga na Kenya nĩ gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, Njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.